Kunyihia mathaa ma curfew uguo ni kuongerera mathaa ma wira ni balance ya lives and livelihoods. Uguo ni kuga atiriri economy ri ni gukokira tondu kwina mathaa maingi ma kuruta wira both ma kambuni iria formal na ma andu aingi aitu aria magiaga na uboco wao wa o muthenya. Undu uyu ni uguteithiriria muno kurigiriria andu aingi matikage na thina muno undu makwaga gia kuria. Mweri uyu na mweri ucio ungi ni undu wa heho iria ikoragwo kuo ona naturally ona maita maria miaka iri ingi mirimu ya virus ino gwatanagio ta influenza ni ikoragwo e maingi thiini wa season ino ya heho. Koguo president witu ni arekire wega, ni arageririe ku balance uhoro wa muturire na ugima wa mwiri. Governance tondu health system witu ni devolved. Gaka ni kahinda ka governance kuongerera mahinya health care system. Gaka ni kahinda ga kunyitirira aruti a wira a thibitari, kumarigiriria, kumahe protective equipment nigetha matikarware na kumahe motivation nigetha mahote kuruta wira. Koguo governance ni magirirwo ni kuhe health care workers aria marutaga wira kwao, kumahe hinya uria magirire nigetha mahote gutethera andu aitu.